junior school. School, yeah. Junior school niyo ina miaka yo itatu ni grade 7 grade 8 na grade 9. Okay. Arikia grade 9 ayeka kigenio kiretwo KIJSEA, Kenya Junior. KIJSEA. Kenya Junior. KIJSEA ni kuga ni junior school, ni kigenio kia junior school. Yes. Na kigenio kiu ni gia gutuma riu aingire senior school. Senior school. Na riu neo twetereire aria mekuingira thiini wa senior school mari grade 10. Okay. Marikia grade 10 ni mekuingira grade 11. Macoke mathie grade 12. Mwana uyu arikia grade 12 ni aeka kigeranio. Eka kigeranio kiu nikio gikamutwara either university kana colleges. Uguo system ni cenjetie hanini. Riu na tutirari horo wa secondary, turari horo wa junior school na senior school. Riu secondary turetaga secondary school kana high school. Riu iretwo senior school. Okay. Nicio tukwenda gukimenya riu nigetha muciari wi haria akimenya atiriri igeranio cirakiumire ni atia ta inyui arutani muramateithia. Thengio muno, kiu ni kiuria kiega muno. Yes. Igeranio ici ni ndiramenya ni irahingica aciari. Tondu uria twetagirira kigeranio kiume na grade A ati riu arai na A ai na max 400 we ni ukuririkana ona tari na gakongwirwo muno. Riu kigeranio kiu ni kiumite na akoyo na iguru ukona ni maundu mai tau ni akagurwo mahua na andu magacangiria muno makauga cukuru itu ciana kuma ciana 20 cina 400 guthi na iguru. By the way litare dinona riu ditagithirwo kuona ona tutirona takitangathitwo. No ni gitangathe. Kigeranio ni kiumu kia grade 9. Tutionire news anga mwena munanga na ikuru anga thukuru 10 ni cia tongoria anga ithano anga murutwo ria watongoria ni uyu gutire anga maundu mau ndionire gutire tondu riu kiria kirarorwo ri ni mwana uyu riu ararwo miena yothe to kiria to marks theri na nikio tofauti iho nene muno ya 844 na CBC na itanamba kweretha wega uhoro wa tofauti o wega ni gwenda nyambe njerethe uhoro wa grading ure mara grade mwana uria wahituka muno araheo EE exceeding expectation atucio ni akiria kiria gikwendekaga uria wahituka muno icio ni kuma max 90 nginya 99 ucio ni ahitukite muno na bado ni agacoka agakorwo na ithi wake hanini agakorwo EE1 EE2 exceeding expectation. Riu kuma hau tugathie meeting expectation. Mwana uria wiguru muno uria we above average mwana ucio ni ora ahetwo EE1 na EE2 uria ukinyite haria kwagiriire ni weretwo meeting expectation. Meeting expectation twina meeting expectation 1 na meeting expectation 2. Ucio riu ni mwana uhetukite ni ahetukite tondu kiria kirabataranagia ni anyitite na no ndakihana uria ukiritie acha ndahana uria ukiritie kuma hau hena uria ukuhiriirie expectation yani kiria kirabatarania niyo tugaga approaching expectation. Approaching ndagikuhiriirie ndakinyite hono no ni arathi gukuhiriria na yo riu gukuhiriria guku ri gwe kuria gukuhiriria muno na gukuhiriria hanini nikio raigua kwina approaching expectation 1 na approaching expectation 2 kuonania ati uyu wa 1 ni akuhiriria muno gukira waki watu kuma riu hau he mwana turauga riu nake ucio ni below expectation ucio riu ethe muno mathomo maria arathomire mathomo macio riu ethi na hakiri thi ya thi na hakiri thi ya biu riu thi ya biu ti uyu ni we watuikaga nyitite kihari below expectation 1 na below expectation uria thi secondary watuikaga nyitite anyitaga na riu na no wone riu iyo tuonaga tari yo kugwa muno riu niyo kuhetuka muno riu ala na ni horu ndira tuthie rita riri mundu mwana wina igiriri ucio mwana agyo ni gutwarwo handu akagurirwo kaguku na chips ni ageretie ndaketukite muno ndu tumaciari mahure muno haria tondu riu matira understand aga ici uhoro wa E2 riu githomo kihana uguo mwana uria wina EE1 na EE2 mwana ucio mbere muno wow kwina EE kwina EEE
EE1 EE1 na EE2 na EE2 E2 na 2 na 2 EE na 1 haya riu muciari kira gitumire ndehe our director ni tondu uthome kauta kau nigetha wewe hau wina mwana waku urarikirie gwika kigeranio na hihi ndurakurana niki kiratumire maimirira mage gucelebratewo niki kutanage na urotongoretie na max nyingi na riu guguthia atia uhoro wa uria andu metagirira marua ati thukuru ina ni irenda max nyingi ino ni irenda max 400 ino irenda max 400 ma kindu riu nitukumenya hau thiini wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa moto tondu kwiraga riu twike mudi-inĩ gĩa Christmas no twike mudi-inĩ gĩa Christmas ri nĩ njũĩ aciari mena stress cia kũrĩa rĩu ri kĩgeranio kĩroka ngiri atia na ndĩra understand nikĩo Martin wa Janet yũkĩte na language ĩno ya Gĩkũyũ na ngakũreha director wa thukuru ĩtagwo Peto Girls High School kana senior school kuma kũrĩa Naivasha tugucokereria taima kũrĩa bureki kana kũrĩa matuka-inĩ tagwo Martin wa Janet. Woza mukalaiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kenda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgathere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalũ. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shimania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washka wa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo
Jambo, DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Kwe watira tiketi, dial *826*35#. Madhaga Festival 1.0. We're kicking your year off in all her glory with more, because we've got you. You get it? We got kicks, we got scores, we got action, we got roars. It's my specialty. We got drama, we got fun. We got more for everyone, with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Asanti, njitagwo Martin wa Janet, omuthi ni guthoma turathoma na nikio ndina our director ogwitwo Mr. Peter Ngogi kuma thukuru witagwo Petro Girls High School mwena wa kore na Naivasha, na ni atuthomithia uhoro wa muciari uria angihota kwelewa kigeranio giki kiroimire maumirira ma githurano ma kigeranio giki kiroimire. Riu nikio twina mundu gwitwo Mr. Peter na muthenya wa muthi ndenda muciari wi hau uguo mwana wake ni ararikirie kigeranio na ararikia kigeranio kiretwo Kijisea. Haya, na nikio tureta kurari na grade 6 na grade 9. Kwa na grade 6 ndera ukadeithia hau na niko na grade 9 na grade 9. So rurera muciari wi haria akada understand hau nigetha amenye atiriri niki kigutanagia na celebration ici cikoragwo kuo tene wakoraga iria twanyitaga riu no nginya ungiambira kuhahuka nigetha umenye kana he handu utongoretie ukamenya kana thukuru yanyu nirekire wega. Haya, riu turi haha mwarimu tutaririe kiria kiratuma thaici ri muciari angigia ateigwa atiriri riu ri mwana wakwa grade no athomire umetire kino ithi muno ino ithi piu ni clear ni ya grade 3 niyo clear clear. Haya, muciari wakwa wi ithi piu mwana wakwa wi ithi piu ri ni egwitwo thukuru na akira wi iguru muno ri ni njeterire etwo thukuru. Kiria ingienda kwira aciari na ni thengio muno Martin, ciuria ciuroria ni ciuria cia bata muno, no nyende muciari amenye riu ithuĩ Kenya bururi witu ni murore wega muno tondu gutire mwana turagwa ni mugu. Mwana mugu gutire. Tondu mwana kiria ekite ni ati anyitite kiria angihota. Githomo giki kina tofauti muno na 844. 844 na no nyende muno aciari manyite haha ona magirigo maria mothe mangiguga manyite 844 maririkane haha. 844 kiuria kiria turagia ni giki, what do you know? Ni atia uwi what do you know? Na nikio tuona mwana anyita i kiu ni kirimo, anyita d kiu ni kirimo, ucio ni mwana mukiru anyita igana ona mwana ucio na ginya na ndangihona ginya. Nikio kwina aciari kwina ciana nyingi muno cianyitire ciathinikanirio na mwana ucio ri mwana ucio na kiheo kinene muno tondu 844 ri kiuria kiria turagia ni atiriri ni atia uwi what do you know? No riu CBC turoria atiriri what can you do with what you know? Ni atia ungika noguo uwi. What can you? Ni atia ungika noguo uwi. Ni atia uwi. Uguo uwi ri ni atia ungika naguo. Tondu kiria CBC rekirira muno ni kiria uwi no ri ungika noguo uwi. Mwana ni oi kuina athomithio nyimbo. Tuonete andu makifaulu muno thiini wa muturire na nyimbo industry ya nyimbo. Ukona mwana ucio ni ahotire kwigura indo ciake ena mugunda ena family yake na ciana ara tondu wa music ni tondu wa music. Uri ungi ni athire mwana wa gucora akorwo uguo Martin witu agucora uguo hana metagwo artist. Andu mundu ucio arahota gugucora na agakuruta uguo hana mwana ucio na kiheo giake. Riu CBC kiria reka irarora iheo cia mwana hamwe na githomo ri mwana uyu ena kiheo kiriku.
na nikio urona thiini wa CBC focus itu nene muno kana focus irekirirwo thiini wa CBC ni skills kana talents iheo iria mwana ucio nacio kwi mwana hi githomo gia kuririkana itondu 844 ni kuririkana ni pua na ti kwenda ringi memory yake ndari memory yake ina thina no moko aigira gucora aigira carahani hard work yake uguo aigira ku machine aigira computer mwana ucio ni mugi muno na andu aya othe riu githomo gitu gia CBC ni ati gutire mwana ororira gutire mwana ororira na mwana ucio turahakikisha tariu ni tumahaririirie wega muno aria meguka grade 10 tumahaririirie wega muno na wona moka grade 10 no nyende muno gutariria wega muno ciana ici cioka grade 10 mekuoya njira ithatu kana cietagwo pathway ithatu no nyende muciari athikiririe wega muno pathway ya mbere ni STEM itagwo STEM pathway iyo ni ya science ni ya technology na engineering na mathabu mwana uria mugi na maundu macio ma science technology na engineering na mathabu akoera inio ya STEM thiini wa STEM aigira cukuru wa high school kana senior school subject iria ekuoya ni subject ya biology chemistry computer science na mathabu engineering na riu mwana ucio ni aria matuikaga mwana ucio no eke medicine athi university no eke medicine atuike ndagitari no atuike engineer no atuike ICT munene engineer wa computer maundu ma technology ena momothe iyo ni pathway imwe ya STEM iyo ni njira imwe ya STEM njira wengi ya keri njira gutaria ciari wega tondu ni githomo kiega muno muciari anyite ni social science pathway ni maundu maya ma ta history subject ta geography economics maundu ma religion maundu ma Christian maundu ma kone muithiramu ni guthoma IRE Islam religious education kone muhinde ni guthoma Hinduism kana Hindu religious education na kone mu Kristiano ni gwika CRE Christian religious education arafu hena mathomo ma sociology na ma psychology macio mothe memwe na wa social ni maundu maria matakiri mamwe na wa sciences iyo niyo pathway ya keri pathway ya gatatu tondu mwana aigira secondary wika pathway ithatu pathway ya mbere ni STEM ya keri ni social sciences na ya gatatu ni arts and sports science uru no mwana wa gucora maundu ma kuhura mivira performing arts maundu ma concert jamu ciona igikuo cia movie mundu gituika MC ari hagwo yani mundu entertain andu ni mundu ku entertain andu ko ni kuhanyuka ni muhanyuki ni muvira maundu ma basketball maundu macio mothe ru mwana ucio ni aria makona iheo riu gutiri kiheo kirora na pathway iri si muramenya mwana atia turamumenya kuringana uria guka uria hituka kigerio ni kigenio kiuka nakio ni kiugite nikio kiramuguide ni kiugite wega muno gikauga mwena uyu mwena-ini wa pathway ya social something mwana ucio katakiri mwega muno pathway ya social science ugakora nake bado riu tukumutora mwena ucio kone pathway ya social science tukamutwara mwena ucio STEM kuria aria makiriogere mwena-ini wa mathabu ni ucio wa gweta sciences egwa cio na tukamutwara mwena uriku aiko mwana nake ni wa mivira maundu ma basketball na mithako wengi mwana ucio ni atie kugio muno na science ni athake muvira tuonete ndo mathiete na mbere muno na mivira na makahota kurugamira family ciao magathi ginya na mabũrũri ma nanja wakora mundu ni pharmacist angiathomire pharmacist no ndahotire guthoma pharmacist tondu rihi mundu ucio kuringana na mwito uria etitwo kana uria muciari wake endire ri oigire mwana ucio athiĩte engineer no angiatuĩkire pharmacist ini mwendia wa ndawa na ni wa mwamita pathway 1 aka pathway something ino ni pathway 1 niwe kuite maundu mothe STEM ni STEM ugu ni kuga ati mwana uyu ni murithiaga mukamenya riu mukamurehera indo icio ciothe hau ini na riu nake agicagura na cukuru igucagura kuringana uguo aiko cukuru ni njega muno munene wa STEM maundu ma sciences ni hariirie wega muno ina laboratory cia hinya ina maundu macio mothe maria magirire tondu githomo gia thaici gia CBC ni gia moko muno ti kia mwarimu ni kia mwana na ni kiona aciari ni ma complainaga kono ririkana wega muno ati ni maheo wira muingi muno ni ciana ni iroka na mawira maingi ciana ni iramoria tuikaga ati haha tondu mwana wa CBC
nĩ mwana ũkũhota kwĩkĩra na nĩ kĩrona rĩu gĩthomo nĩ kiumĩte he mwena wa mwarimũ nĩ oreka rĩu nĩ mwana rĩu nĩ mwana oreka kĩrĩa araigua ngoro yake kĩrĩa araigua breakthrough yake akorwo nĩ mũrugi cooking mũndũ ũcio agatwaragwo kũrĩa gwa kĩrĩa gwa kũruga na aruga irio rĩ nĩ irio njega ugakora rĩu CBC wega wayo nĩ atĩ mwana ekũhota gũkũrugĩra nginya keki agakũrugĩra korwo nĩ cabaci agakũrugĩra irio irarĩka ti mairio nĩ mwana o mĩaka ĩrĩ nayo ndarĩ ũndũ atarahota gwĩka gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa bata mũno ũrakora mwana nĩ arĩkĩtie form 1 na ndangĩhota nginya kũruga ngima my goodness rĩu ũkona gĩthomo gĩkĩ ko aciari itũ no metĩkĩre nĩ gĩthomo kĩa bata mũno na twagĩrĩirwo nĩ gũkĩnyita mbaru biũ na tũgĩtĩkĩre tondũ ũteithio wa Kenya wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ na thaa ici wĩra wa moko nĩguo ona wĩna mbeca akĩrĩguo wĩna mbia nĩ gũkora rĩu mwana ũcio nĩ oka aiga kĩganda gĩake mwana ũcio nĩ athoma kĩrĩa ekwendaga tondũ arutirie harĩa thĩ akĩrĩkia gũthoma ũguo nĩ eigĩire wĩra ũcio na wendi wake korwo nĩ biacara mwana ũcio nĩ athomithio biacara akĩrĩkia nĩ oĩ maũndũ mothe ma biacara ũguo aragĩthi college kana agĩthi arathi direct arathi gwĩka ũrĩa endete na rĩu ũndũ wendete we Martin witũ rĩ ndũkĩũĩ ũndũ wothe wendete nĩ kinya wĩkĩrĩre na wĩke wega tondũ nĩ wendete nĩ ũndũ wendete na ndũbataraga gũtinda ũkĩrio ndũtindĩkagĩrĩrio ona ũkagĩra tene rĩu niĩ tondũ nĩ nyendete mũno kũina na ũndũ njĩkaga njiguaga wĩ thĩinĩ wakwa niĩ ndiĩ ndahũrĩra mũndũ thimũ ngamũria thaa iria nĩ njũĩ time yakwa tondũ ũndũ njĩkaga na breakthrough yakwa nĩ ũndũ ndeyendeire kumbe kwĩna maũndũ mega ũũ kwĩna maũndũ mega mũno na korwo aciari no manyite ũhoro wa CBC no makorwo marĩ andũ akenu mũno na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria mwerorera witũ mwana ũyũ woka grade 10 aingĩra kũrĩa senior school nĩ wega ndarĩrie haha na nĩngwenda gũtarĩria wega mũno mwana ũcio egwĩka rĩu tũtigũciĩta subjects tũraciĩta learning areas tondũ rĩu nĩ mathomo marĩa arĩthomaga na nĩwe maingĩ nĩwe mwene ũreĩkĩra rĩu subject iria mwana ũcio gwĩka na learning areas mwana ũcio ekuoya learning area 7 aingĩra secondary aingĩra senior school egwĩka learning area 7 na 4 nĩ kinya iria twĩtaga compulsory 4 ya mbere nĩ gĩthũngũ nĩ tondũ gĩthũngũ nĩ tũgũkĩbatara tondũ twagwĩthomithia gĩthũngũ andũ itũrĩ mwana ũyũ na agĩkiuma nja agakĩaria kĩrĩ ndekĩaria gĩkũyũ kũrĩa Britain kũrĩa Nigeria na Britain na kũrĩa China kũrĩa kwĩna business ciothe gĩthũngũ nĩ kĩa bata mũno nĩgetha mũndũ akĩhota gũkĩaria subject learning area wengĩ nĩ gĩthweri nayo nĩ kinya mwana wothe amĩthome kana aga gwĩka gĩthweri eke subject kana rũthiomi rwa ishara rũragio na moko ĩtagwo Kenya Sign Language rĩu ĩyo nĩyo either gĩthweri kana Kenya Sign Language subject learning area ya 3 nĩ mathabu tondũ mathabu nĩ ũkũririkana me bata mũno ĩtwo maũndũ mothe mathabu ũtarĩ na mathabu ndũĩ mathabu mahingũra hakiri na mahingũra hakiri nĩ mwana ũcio nĩ arabatara gĩke mathabu rĩu mathabu namo magakĩganio maita merĩ he mwana ũgwĩka mathabu marĩa metagwo core mathematics nĩ mathabu makĩrĩiga igũrũ hanini na mathabu macio makĩrĩiga igũrũ hanini marekwo nĩ arĩa mekũrora mwena wa STEM mwena wa sciences acio nĩo megĩka core nĩo megĩka core mathematics no rĩu ũrĩa ũtakĩnyitaga mathabu mũno rĩ egwĩka mathabu metagwo essential mathematics nĩ arĩa megũcoka moe rĩu pathway cingĩ njĩra ici ingĩ tugire cia social science na mathako na nyĩmbo acio megĩka mathabu matarĩ maritũ mũno marĩa maretwo essential mathematics nĩ mathabu tu makũmateithĩrĩria matakĩrĩ maritũ mũno subject ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ya community service learning ĩyo nĩ ya gũkorwo ũgĩhota gũteithĩrĩria thĩinĩ wa community ciana nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩ thaa ici nĩ kĩrabatarania mwana anyitithanio na mũtũrĩre ũrĩa mũtũrĩre ũhana nĩ megũthiĩ ta ũrĩa wonaga rĩngĩ ciana tene no kũririkana magĩthiĩ gũthondeka itũra magakora kũndũ kwĩna gĩko magagĩthondeka nĩgetha ciana inyitithanio na itũra rĩrĩa makĩrĩ na ũrĩa bũrũri ũkĩhana matige kũhana ta maikaraga Amerika na ithuĩ tũikaraga Kenya atĩ mwana akiuma kũrĩa arona ta tũikaraga kũndũ gũtakĩrĩ kwega rĩu tũkuhĩrĩrie mwana ũyũ nĩgetha mwana ũyũ nake ahote kũmenya maũndũ marĩa twĩkaga ĩyo nĩyo tũreta community service learning icio nĩ learning area 4 rĩu kuma hau
ici ingĩ ciothe nĩ cia gũcagũra na nĩcio tũreta elective learning areas icio rĩu gũcagũra cigana ithatũ na gũcagũra kũringana na raini ĩrĩa arenda mwana ũrenda STEM egũcagũra subject igĩrĩ rĩngĩ nĩ gũcagũra igĩrĩ mwena wa biology na rĩngĩ gĩcagũre ĩmwe ya social science ũguo mwena-inĩ wa gũcagũra subject mwana egwĩka subjects ndĩraciĩta subject tondũ nĩyo ruga ĩrĩa mũciari angĩnyita na ihenya tondũ ndaciĩta learning area thaa itĩrĩa ingĩra wega rĩu nĩ gĩthomo kĩerũ gĩkĩ mũno gĩthomo kĩragĩũkire rĩu egwĩka learning subject nĩcio amenyerete nĩcio akĩmenyerete ũguo egwĩka learning areas mũgwanja no inya nĩ kinya arabu agĩcagũra ingĩ ithatũ no rĩu wega nĩ atĩ ciana ici ciakĩrĩkia gũgĩũka rĩ tũharĩrĩirio mũno tondũ kwĩna seminar irathiĩ na mbere iraharĩrĩirio nĩ thirikari ona wiki ĩno arutani nĩ maraharĩrĩrio ĩretwo retooling rĩu retooling ĩno nĩ arutani maraharĩrĩrio nĩgetha ciana ici cioka rĩ ikorwo cikĩmenya kĩrĩa kĩagĩrĩire ta gwakwa nĩ ndũmanĩte tondũ cukuru yakwa nĩ ndũmĩte arimũ aigana ona kũrĩa magathome rĩu nĩgetha mwana wagĩũka rĩ tũtigũkorwo tũkĩũria tũkũmwĩka atĩa nĩ twĩharĩirie thirikari ĩ mũbango nĩ bangĩte maũndũ macio mothe na niĩ ta director wa kũrĩa Petogas senior school twĩharĩirie mũno ũguo nĩ kuga mũciari wĩ harĩa thaa ici nĩ atige gweterera mwana wake atũmĩrwo marũa kana nĩ atũrenda gũtwĩra mwana already ciana nĩ njagũre macukuru marĩa ciana ciĩtĩtwo nĩ aciari nĩ mekũmenya ciana gũtirĩ kũringana ũrĩa mwana ekĩte na gĩthomo gĩake kũringana ũrĩa njugire raini ya mwana rĩ rĩu gũtirĩ mwana ũtaramenya ũtekũmenya cukuru ĩrĩa aretwo na mwana wa cukuru ĩrĩa egwĩtwo mũciari ũrĩa ũkwenda gũkĩmũcenjia ena kahinda kanini mũno ga gũcenjia ũguo no njũrie mũciari warĩkia kũmenya mwana kũrĩa etĩtwo angĩkorwo no wende gũcenjia kũringana ũrĩa mwana agĩkĩte ndũkae gũikara no ndĩraigua rĩu thaa ici kũringana na ũguo ndĩraigua gĩtarĩria nĩ gũkora mũciari wĩna mwana ta kũrĩa ũthomithagia Naivasha mũciari ũcio mwana wake etĩtwo Gĩthumo ũkũmũteithia atĩa tondũ rĩu rĩ thaa ici mũciari rĩu gũtirĩ handũ mwana wake atangĩtwo rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ mwana ũyũ akorwo gĩthomo kĩrĩa ahĩtũkĩte na nĩ tũraheana wega wa cukuru ĩno itũ nĩ atĩ tũraheana ciothe ithatũ ũguo na nĩ tũkĩharĩrĩirio ũguo na njĩra nguo ya kuga atĩrĩrĩ mũciari wĩ harĩa mwana wake angĩtwo kũraihu ndakae gwĩtigĩra no hote kũmũteithia kwanja kũmũteithia wega mũno tondũ nĩ twĩkĩtwo kĩndũ gwĩtagwo assessment na tũgakĩoneka indo iria yabatara twĩ nacio rĩu mũciari ũcio tũkũhota kũmũteithia wega mũno wow good rĩu twĩna our director ũgwĩtwo Peter Ngugi na no wega ũguo ũratarĩria wega ũguo kũrĩ mũciari wĩ harĩa ũroria atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ndona message nĩ nyingĩ mũciari marakenio nĩ kaũndũ kau tondũ nĩ kaũndũ karĩa aciari megwetereire mũno na nĩ kaũndũ unique na nĩ kaũndũ andũ matangĩgĩciria wa Janet no kakwarĩrĩria haha mamenyete ũhoro wa ngĩina kĩgoco ũmũthĩ nĩ kũhorera tondũ nĩ wega gũthikagĩrĩria maũndũ ta maya tondũ mũciari rĩrĩa wathoma maũndũ ta maya nĩkĩo tũkwĩraga Kameme TV nĩ gũkũhĩgia nĩkĩo tũkwĩraga andũ arĩa tũkũrehagĩra nĩ andũ megũgũteithia nĩgetha ugage atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndĩrorere Kameme TV ndĩroragĩra tondũ nĩ ndehagĩrwo mũndũ ũndeithagia rĩrĩa ndĩna maũndũ marangia mũtwe wakwa rĩrĩa ndĩna pressure cirakũria atĩrĩrĩ mwana nĩ haha ndĩrarĩkirie wa mbere nĩararĩkirie wa kerĩ nĩararĩkirie ona wa gatatũ rĩu ndĩrariga gũcigũthiĩ kũ ciana icio twĩna ũmwe haha ũngĩgũteithia na nĩgetha rĩu tũingĩre raũndi-inĩ ĩyo ya mũico no wega ũkamahe details ciaku we ũrĩa wonekaga we mwene thimũ yaku matarĩrie nĩgetha tũgĩthiĩ thengiũ mũno Martin niĩ rĩtwa rĩakwa o tũgũnjugĩra nĩ Peter Ngugi na nĩ niĩ director wa Petogas Senior School na ũrĩa ũngĩnyona nĩ raithi mũno tondũ ũngĩhũra namba ĩno na ndĩ nayo haha 0723 819 205 good 0723 819 205 good etagwo Mr. Peter Ngugi twambe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie oro rĩu haha tũthiĩ tũgũ tũrĩkĩrĩirie na hihi wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmũria namba ĩyo ya thimũ nĩyo aheana nĩgetha tũteithie mũciari na ngũteithie niĩ Martin wa Janet thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo nyambe thiĩ break njoke.
Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tu kameruka jimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa koihwo murio. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Asante sana, twacokereria na ngamukira message nyingi muno kuma kundu guothe na arĩa maratubuata kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Kameme TV Kenya, YouTube ya Kameme TV na page yakwa niĩ Martin wa Janet nĩ kũrĩa andũ mabuataga kũu na that is good. Rĩu wewe na kĩũria o gĩothe ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũmenya ũhoro wa igeranio ici cirarĩkĩrĩire kuma ũrĩa we mwene ũngĩteithĩka na mwana waku ũrĩa angĩteithĩka na ũrĩa ũtekũgĩa na pressure nyingĩ. Nĩkĩo tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ngũreheire director ũgwĩtwo Peter Ngugi wa kuma kũrĩa mwena wa Naivasha, na nĩ mũthuri ũthomithĩtie mwaka ũmwe miaka 35 nĩguo atwĩrire last time miaka hakuhĩ 30. Miaka hakuhĩ 30, sorry. Ĩrakuhĩrĩria 30. Na ũgakinya gũkorwo nĩ ũkũgĩa na atĩ ũkorwo wĩ ũna wa thukuru ti ũndũ mũnini. Ti ũndũ mũnini. No wandĩkĩtwo nginya nĩ thirikari. Ũguo ona kũrĩ na arutani, kũrĩ na arutwo marakona haha amwe mena mĩciĩ. Ona. Angĩ me mabiacara-inĩ mao. Na angĩ arutani. Ũguo tũrĩ na maũndũ maya ohĩgĩrĩire wega. So ũguo ndũkaigua wĩna thĩna o wothe wakorana na mũthuri ũyũ nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka. Tũgĩthiĩ tũrĩkĩtie our director rĩ. Rĩu mũciari wĩra wake nĩ ũrĩkũ gatagatĩ ka wĩra-inĩ ũyũ wothe watũtarĩria na wĩra naguo wa mũrutani rĩ, wa mũrutani kana mwarimũ rĩ, naguo nĩ ũrĩkũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Martin witũ, na no nyende gũtarĩria mũciari ũrĩa ũratwĩrorera atĩ wĩra wa mwarimũ rita rĩrĩ 844 system ĩrĩa tũrarĩ nayo mbere-inĩ, mwarimũ arakoragwo nĩwe wĩna gĩthomo gĩothe. Na rĩu wĩra wake nĩ wa kũneana na warutwo no wĩra wa kwandĩka gĩthomo gĩothe kĩna mwarimũ. Na mũciari ndarĩ handũ arahucĩkaga mũno gĩthomo-inĩ kĩa 844. Nĩ mũciari wĩra wake ũrarĩ wa kũruta mbeca, mwana agathome
Kwa marathoma nginya utuku magathoma nginya holiday matire na ihinda rĩa nginya kuhuruka uti nginya ihinda rĩa guthaka ugakora riu muciari wira wake ni kuheana bithi na ke mwalimu athomithie na mwena-inĩ wa CBC ni ati mwalimu wira wake riu turamwita facilitator ni wa guteithĩrĩria nigetha mwana uyu ahote kugia na kiria eriragĩria muturĩre-inĩ wake uguo mwalimu ni wa kumuguide iko ni kuguide ni facilitator nake muciari wira wake muciari ni play part nene muno thiini wa mathomo ma mwana tondu muciari ni umenyaga mwana muciari ni oe nginya mwana uyu kiheo giake ni kiriku tano na ngikuria mwana waku ni ukunjira mwana wakwa ni nyona ni ari kiheo kia uini ni nyona ni ari kiheo giki riu kiria muciari areka ni guteithiriria kiheo kiria kia mwana ari kiumire na gikurio kiumire wega na gikete na gikurio nake mwalimu kwenda geteire mwana uyu muciari ni arona mwana kiheo giake nake mwalimu uri kuringana uria mwana areka ni arona kiheo kiriku riu kiria turega mwalimu wira wake ni guide mwana uyu nigetha kiheo kiu gikure na gikiagire ko ni kuina ari akine nyimbo irakeigwe kana nyimbo aiko ni muthakire agithaka mathako marakionekana mamuteithie to guthaka uguo aiko ni ndagitari tukigena ndagitari nake uramenya wira ucio no ndanaingira ndagitari nigetha ati atuike doctor agie na ritwa ati ria doctor aca ni undu ukoragwo thiini wake ati we ndangitigira kuona thakame ndangitigira kuingira thibitari ndangitigira maundu macio tondu ndanaingira undu uria ni tondu wa mbeca na ndanatindikiri ni muciari tondu ng'ania ni ekite no kwi family na no wega gukiuga uguo twi hau kadereti-inĩ kau nigetha aciari makue kiunduro kire ni wa bata muno ni gukora family yathomire kaundu-inĩ yani mwana wa mbere kiria athomete family mwana wa keri no kio athomire ona wa gatatu ona wa kana uguo ni kuonania atiriri ni gachain kagire muci uriku uguo mwana uyu ndathomire githomo giki to ni akiendete ugikora mwana ucio ri ni agithomire na ni aragia githungu no hatikiri undu angi ekeire muciari ucio kana we mwenye akeikira ona wanakora mwana tondu ni aringiriirio gwika kothi fulani reke tuge ringi baba wao kana mamu wao ni ndagitari kana ni mwalimu akaringiriria mwana atuike mwalimu na akamuhura na akamutindika muno na mwana akiona tondu ni ciana ni njathiki agiathika agathie agathoma giothe akarikia guthoma ni mwalimu na akage na degree akage na degree ya githomo ni mwalimu amigia agatwarira muciari akamwira uria ukwendaga ni uriku ndahingia riu ni reke ngeke uria nyendaga riu CBC ni tureheria uhoro ucio mwana we ni wikiheo giake ni mwana uyu uria endete riu muciari wira wake ni ku discuss na mwana mukaria na mwana waigwa mwana endete DJ mwitikirie twike DJ tia kumurumithia tia kumaya DJ ni na kuma maundu macio cabaci uraruga maundu ma DJ ni maki maundu ma nyimbo ni maki githike tuge ringi muciari ni ndagitari na mwana nake enda guthi kuina akarigo riu nyimbo ni maundu mariku macio no wira wa muciari ni ku guide mwana uyu na ku discuss career ya mwana uyu mukidiscuss career ya mwana uyu ri ukamenya mwana uyu ni endete maundu ma moko muno ringi ni carpenter ringi ni mason na ni igua ni rirĩirie na mwana ucio muciari wira wake ni kumuteithĩrĩria gukinyira kiroto giake undu uria ingi ngira kuririkania muciari oro wegi githomo giki na muciari anginyita wega no nyende muno gitihana kia 844 o mwaka mwana ni areka indo cietagwo titaigeranio cietagwo assessment ni ta guthimwo arathimwo ugi wake akinyitie hamwe na ucio uguo hena recording ya marks na recording ya marks ino tugacioya turi arimu tugacituma neki nwanyita riu kigeranio kia muico tita kiria gekagwo kiria gekagwo kia 844 kigeranio kia muico ni marks iria mwana aronaga ici cia continuous assessment guthie na mbere igeranio mwana areka ciena bata muno na hamwe na kigeranio kiria eka kia muico ici ekaga o mwaka ni iratumwo kuria gwitagwo neki Kenya National Examination Council marks yo ni igacokaniririo na iria akanyita muico
nigetha amenyeke mwana uyu uge wa raini yake ni iriku pathway yake ni iriku uguo o mwaka mwana ucio ni areko kindu gitagwo assessment uguo tita hindi ria turonaga mwana ona nginya murwaru ni arekithio kigenio nginya murwaru tondu aga gwika kigenio kiu ndari na ini ndari mwana angihota kunyita ugakora riu mwana ringi aka kigenio na stress na tondu hatire igenio ingi arekaga cicokanagiririo ri kiria kia muico nikio kauga u ni mugi kana ni mukiu na ndeto ni njuru muno so mere matio kuhuria TV ni so uguo ni kuga naka muciari nake ena wira uyu thukuru iria kana senior iria muciari arithia gutwara mwana wa kana ari choose aige gutwara mwana wa kaguku uguo ena kahinda onake we mwenye gwika research ya indo iria aenda mwana wake agathomere taru gwaku ndonire wina indo cia science laboratory tu na igire laboratory yona wina computer na makiria ma 30 wina computer ta makiria ma 30 computer imwe makiria ma 30 in fact ni 40 kindu uguo laisi ona muciari ena jukumu iu ya staici ya kwamba kumenya kuria mwana wako aretiro kana kwa ndenda kumutwara ri kwina uhoti ucio nigetha rire mwana uyu akirikia grade 12 to ni njerethire wega muno riu maundu ma form gutiri matini witu ne tukwenda tuthie na mbere kuriganirwo ni maundu ma form ati form 1 form 2 form 3 na form 4 gutiri riu tha ici turari uhoro wa grade aria mekuingira grade 10 tugire mwaka ucio ngi nio makaingira grade 11 na makirikie na grade 12 arikia grade ya 12 niguo eka assessment ya mwisho nigetha mwana ucio amenyeke riu agituika agikaki no ne tumuonete kuma o haria kiambiriria kuma o haria grade 3 umedirikana ni akire kiganio kia grade 3 agithie grade 4 itondo nginya primary ni ganetio maita meri ina grade 1 na 2 na 3 ageka kiganio ageka assessment kuma ningi grade 4 5 6 ageka ningi kiganio nigetha ningi igire junior school mwana uyu assessment yothe kuma haria akianjiriirie ri ithe kuringana na uria gikaga tutikimenyete mwana uyu uyu ni murugi uyu uri mwana-ini wa kuruga uyu ni murugi njorua na no ahote kuruga na no aigire thiini wa hotel industry ni akuingira mwana wa hotel na atuike chef mwega muno haya mwana ucio kuringana na ithimire tukimuthima na uria areka maundu maria areka tukamenya uyu ni ndagitari githomo kiria na kiori uyu ni ndagitari hakiri ciake ni tumuthimite wega surgery no athinje ataji yo kuuta mara maya na macokie on mundu ungiruta mara na acokie tia ya moraigua ati magathine maratigwo gutire kindu ta kiu thiini wa nda gutire kindu ta kiu tondu ona githi guthoma stage yake ciari kuraihu hihi kone mwe acio maringiriirio guthoma one korwo ni mwena wa garment making kana uhoro wa gwithondeka gutuma nguo ni twita carahani mwana ucio tikimenyete ati kiheo kiu nakio tondu kuma haria kianda ni turehanite nake so uo ni kuga ati mwana wa kuga ni arikie grade ciothe akigera secondary ni mundu turamenya nginya raini yake ni iriku ni kahiu ni kanyoi arathia thiete riu ni athia imirite wega muno oh my goodness haya ni kwina aciari marakiuria atiriri gatagati ka thathi umuturie ni thathi wika ucio gucitaga thathi anga wa pathway 1 pathway 2 pathway 3 pathway 3 sina marihi wako pathway 1 irari fithi ni imwe wona wari hafithi riu mathomo kwiro to mwana waku guthomo mathomo ni maitu wana wari hafithi na teithio kuria gwitu kwa turihagia turarihia mbeca nini muno goja wendo ni urateithia kuria ni turateithia ni tondu turarihia mwaka mugima 20,50 mwaka mugima uguo ni kuga mweri mweri ni ta ngiri na kindu mugwanja ugu au tamu ni 19,000 tamu ya keri 18,000 tamu ya gatatu 17,000 na mwana ucio ni arite na akanyua na agakoma wega na akaheo irio quality na agathoma githomo kiega atari na thina na muciari uria gwikona kaundu hihi agibatara ena thina wa kuona mbeca na ringi ni muhinyiriku kiasi bado twina opportunity ya guteithia mwana ucio tumurihere nuthu
kuma grade 10 tumurihere nuthu, grade 11 tumurihere nuthu, na grade 12 tumurihere nuthu. Hau we ukiri mundu guteithia society. Uguo niguo tureka. Uguo mundu atakigwati haria oige ati ndiguthomithia mwana wake. Tutikwenda ciana citu ciage githomo. No riu we thukuru yaku ni girls. Ni airitu atheri. Udiraga na girls. Ni ngoretwo ngihurira ni aciari anake no ngikoretwo tukimateithia kuria mangithie ni tondu gwitu ni airitu atheri. We udiraga na airitu. Ni airitu. Oguru muciari wina muiritu haria. Muciari wina muiritu ri mwana ndakawikara mucii. Muririkanie namba tuiturikite. Namba ni 0723 819 205. No nyende kumicokera ringi kahora 0723 819 205. Ni Peter Ngugi kuma mwena wa Naivasha kuria Mirera na shukuru ni Petogal Senior School na ni tondu wa kwenda kwa Ngai na tha cia Jehova ni nie principal na no nie director. Uguo wana wahura thimu ukwaria na nie ni tondu nie ndirutire guteithia mwana witu wa Kenya ni tondu na nie ndateithirio muno hire ndathomaga. Ni thomithite na thirikari miaka makiria ma 25 ndiri mwarimu, deputy principal na ginya principal. Wow, tugethi kurikia riu wita murutani githomo ru giki kia CBC na githomo giki kia 844 we wita murutani ni githomo kiri kurona ni guteithia society itu kuringana na we uri ukoretwo miaka yo. Githomo kiria giguteithia society itu kana bururi witu ni githomo gia CBC. Na uni hau ndingira aciari na nganja ngwenda kwira aciari nginyiriirie na mutikae gwitigira ura mwariria ni mwarimu urutanite miaka mingi na aria manjui no marute ira ati githomo giki gia CBC nikio kana CBE turagita CBE nikio teithio wa bururi witu. No tweka challenge kani tondu na hena ka challenge kani ni ga githomo kia 844 na ni ga challenge gakwa niko gaka. Ni ugukora biu mundu uyu kiria thomeire nikina no arugama haria abi umwire explain kiria thomeire ndangihota. Iyo ni challenge imwe ni nyona yatuma nyone hario tugikorwo kaigi gwakora atiriri hihi ni toro tugire muni athomire kiria atendaga no riu ino mundu ari ku explain kiria we athomeire kiria oi ona ki explain haria no riu mundu ucio ni aramenya fiu waici araria ni akiria athomeire no ni gukora hindi no riu ni gukora kwina gukoretwo na challenge icio ndika hihi we ta we murutani ni uri wagitukana that challenge icio kana murutwo uria ni athomete no kai iyo challenge waria uhoro wa mamuno. Challenge iyo iho ni tondu mwana uyu athomithirio githomo kiria atari na bata nakio. Sure. Ni kuringiriria ni kuhuriria. Okay. Urahuriria mundu eke undu atarenda. Okay. No to nenda gukenia gekate. Ugakora riu ti competent ni mundu ta ko ni ndagitari ti competent ko ni mwarimu ti competent. Ugakora riu mundu ucio ni ageire na ritwa riu no ti undu arahota kuwikira. No riu mwena wa CBC mundu areka kiria arenda. Uguo weta we ni wona uria uinaga ri no kaina nyimbo njega ri tondu undu ucio wi thiini waku itungitikira andu ciana citu ciike uria ciendete. Sure. Thithi go qualify na ituike expert thiini wa maundu macio na njira nene. Na njira nene. Na njira nene muno. Uguo we wita murutani ungira aciari matige kumaka. Na twitikire ino niyo njira ya guteithia bururi witu. Ino niyo njira ya gukura. Na bururi witu gukura na njira nene muno. Na ni warikirire na kuga ati riu gutire mwana urorira unyitite anga gutire riu mwana atumukiu mana mafivute bururi witu gutire na mwana mukiu. Ita mere haria to kwi muciaro iga one na kwi aciari ginya mere ga ginya gwakora muciari ni ahura mwana wake ginya hakwi amurage. Aca gutire mwana mukigu ciana ciothe ni njugi tondu mundu ni mugi na raini yake. Uguo mohoro wa kuga ati mwana ni mukigu gutire riu. Ni turagoca Ngai tondu ndu ucio ni muthiru. Thank you. Mwana o ni mugi na raini yake. Okay. Nigwenda uge ciugo cia kurikiriria haria iria uraigua ukienda kurikia nacio no maririkanie namba ya thimu na tuhoe tondu mutungatiri tumagare tonane next time. Kiria ngwenda ni gucokia ngatho muno gwi Kameme TV. Ni ngwenda gucokia ngatho ni mweke uyu nigetha njereria andu aitu a Kenya ona aria hihi makiko magituthike kuma na nja na njoke njuge mweke ucio wa kuheana uhoro wa tofauti ya CBC na 844 ni ndi available mathaa mothe. Muciari wothe ungienda kunginyira no ngwenda gukimudirikania ringi ati namba ni 0723 819 205
na nĩngĩhunjagia na kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya kũrĩa Kiambogo na Sisioni, na ndageithia andũ acio a mwathani mũno rungu rwa Reverend Moya na Bishop Stephen Wawero, niwe bishop witu kũrĩa Naivasha District, na njuge Ngai nĩ mwega na no ngwenda gũkĩoya kamwe ka gũkĩgeithia mũtumia wakwa na ciana. No kĩmwendithĩrie nginya Christmas njega. Njoke ngĩendithĩrie andũ aitũ a Kenya na nginya family ya mwathani akĩhete na kanitha Christmas njega ya kĩrathimo na mwaka mweru wa baraka, mwaka wa mafanikio na kwambarario nĩ Jehova. Amen. Amen. Mutumia waku waigetagwo? Etagwo Alice Wangugi. Alice Wangugi. Na nĩ mwarimu harĩa Merera. Na no mwarimu. Na nĩ rĩndũ ĩngĩ ndĩũkaũrĩre ka ndĩkĩmũgeithie. Nĩũkamũgeithia. Asante sana, hotuhoere. Gĩtũcokia ngatho. Baba witũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio mwathani Ngai wa matuinĩ watũhe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũno mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Kameme TV, nĩ ngũhoya ũgitĩre na ũmenyerere na ũrathime Kameme na ũmĩambararie. Aciari aitũ na bũrũri witũ wa Kenya ndahoera kĩrathimo, ona ngĩhoya nĩ tondũ wa Martin na arĩa othe makoragwo Kameme mwathani ũmarathime. Rathima ciana citũ, ona rĩu aciari maraharĩria kũmaingĩria cukuru mwathani marathime. Nĩ ndahoya ũtũhe Christmas ya kĩrathimo, ũtugitĩre bũrũri-inĩ witũ mwathani, barabara citũ ciothe cithirũkĩrie na thakame Jesu Kristo, na ũtũteithie mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ kũingĩra mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 twĩna hinya mweru na twĩna afya njega na twĩna kĩrathimo. Nĩ twahoya Ngai ona ũtũhe mwaka mweru wa kĩrathimo na mwaka ũyũ ũihũirwo nĩ wega waku. Rathima bũrũri witũ na ũtũrathime ithuothe nĩ tondũ ũihũirwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho na twahoya. Amen. Amen. Thank you. Tũgũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra itũ hau, we wagĩteithĩka, asante sana. Gwĩraga niĩ wĩra wakwa nĩ ũcio wa gũkũrehera andũ taya a bata thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Handũ ha producer wa tabarĩra ĩno etagwo Mr. Karanja na cameraman yaku othe na harĩrĩria a mĩgambo, Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega o nginya hĩndĩ wengĩ. Shalom, shalom, shalom. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227 hash. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mavaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania na mathaga maitũ Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washka wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Hwehwatira tigiti dial *826 *35 hash. Mavaga Festival 1.0. Uko ready kwa entertain?
Go TV inakupa more shows. Juu wewe ni wetu. That's right. More movies. Yes. More cartoons za watoi. Of course. Na more futa. No doubt about it. Habari ndio hiyo. Tunakupatia more. Girl, that is so true. Exactly. Lipia package yako tuko upgrade to the next package on us. Yes. That's good to know. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi,